Mathiko-inĩ ma nyina wa mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua mwena wa Sabasaba Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũteti wa ũhotekeku wa mĩario gatagatĩ ka ngwatanĩro ya azimio na thirikari ya Kenya kwanza ũgai-inĩ wa thirikari nĩ ũnyitiririo thing'a munini wa president Rigathi gachagua agĩtongoria mbũtũ ya mbunge ya Kenya kwanza kũregana na ndeto ĩno. Kuringana na munini wa president Rigathi gachagua, atongoria a ndini nĩ marahĩtithia mũingĩ mĩto-inĩ yao ya kũria president William Ruto agĩe na mĩario na mũtongoria wa azimio Raila Odinga ciĩgiĩ ũgai wa thirikari igerero-inĩ rĩa kũhorohia ngoro yake ateyanirie mĩrũrũngano. Mimi nauliza viongozi wetu wa kanisa, tafadhali don't request us to sanction blackmail and impunity, because what Raila Odinga is doing is blackmailing us into talks. How can you ask us to fall into that trap of blackmail, of threats and intimidation? Kanjo ya makanitha NCCK na kanjo ya thikabu wa Gatoreki nĩ morĩtie president William Ruto ahe kanya mĩario ĩngĩ na gĩthagathago na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa kuma kiumia tũrorete ĩrĩa ĩtabanagio Jumatatũ na Aramithi. Mũrũgamo wa Gachagua ũkĩnyitwo mbaru nĩ ambunge Ndindi Nyoro Kimani wa gatagatĩ kangĩ. Na gũtirĩ mũndũ tũregete kwaranĩria nake maũndũ marĩa me ma bũrũri witũ na megũteithia bũrũri witũ. Kĩrĩa twathikĩrĩria andũ marauga tũtigeke nĩ tũtigaikare thĩ kwarĩrĩria ũrĩa tũkũiga katiba itũ kando na mawatho ma bũrũri, twarĩrĩrie maũndũ matangĩkĩka thĩinĩ wa watho. No rita rĩrĩ andũ arĩa marandiru nao nĩ ciana cia mau na nĩ andũ manyuire mũruci handũ ha Serelak. Gũtirĩ mũgate nuthu na gũtirĩ mĩario ya kũgayana thirikari. Andũ matĩye gatiba na mũndũ kura ciake ciaga kũigana ageterera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Call Raila Odinga and pray for him so that God can touch his heart to move away from the spirit of destruction and impunity. But we cannot. Hatuwezi sisi ati atuzie uoga. Wanasema ati mimi ndio nakataa. Mimi sikatai chochote. Atongoria aya no mathiĩte na mbere kũmenereria wathani wa president wa kana Uhuru Kenyatta makiuga we na Raila Odinga matigire thebo cia bũrũri itarĩ onakĩ na rĩu kĩrĩa marakinyĩra nĩ ũrĩa tabarĩra cia thirikari irĩ na ciũria ciahũthĩrire mbeca. Ngeithi icio cikoragwo ciĩungumania, mũndũ aheagwo ceki yake cikananio gũkũ handshake. Ithuĩ andũ a Murang'a na nĩ twokĩrire tene tũkĩmwekura tũtirenda ngeithi icio. Andũ me mĩgũnda makĩhanda mbembe na mboco na indo iria ingĩ atĩ nake ekũrĩ ũguo bara akĩandamana na andũ. Ũguo ti ũndũ mwega. Andũ aitũ nĩ maroria ithuĩ fertilizer itũ tũkamĩona rĩ nĩgetha tũhande tũgĩe irio thĩna ũyũ twĩ naguo thire. Nĩ kĩndũ tũngĩenda tũthererio nĩgetha tũheo fertilizer itũ na andũ aitũ mahote kũhanda wega. Kĩũria kĩrĩa rĩu ahũri biacara gwata mũingĩ ũreyũria nĩ nũ kũrũgamia mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya azimio kuna bũrũri wĩ ihenya rĩa ũgacĩru wa ũtonga na kana hihi ngwatanĩro ici cierĩ cia kĩũteti nĩ ikũgĩa na mũiguithania. Made nĩ oke twĩ tayari. Kwĩ mũndũ ena mana mũgongo na ũrĩa wĩna ake anengere cũwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ agũthũkia rĩngĩ. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.